Yes, we mwega burori wito gunyitogeni hwaini wa umuthi njukite guku mwena wa Gabati gwetha Bishop Kiama tondu Bishop Kiama akigira tucemanagio guku mboco-ini ri no ucemanagia mboco-ini no uregete guka Nairobi ri ndagera ningio kenge gwethe tukinikiriria wiki no tukiri hamwe niguo kuna twaranirie nawe muthenya wa Jumaine tukiaria maundu na Bishop koko wi murathi niĩ go ndi munabii no nĩ andũ matetĩkagia no ndũ mũrathi ndaiguĩkanaga kwao na arĩa matendaga gũkuona thĩno rĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ti andũ aingĩ makwendete na ti andũ aingĩ mendete kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ na ti andũ aingĩ mendete kũigua ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ti andũ aingĩ mendete kũigua andũ magĩka atĩa magĩtherema rĩu ũguo rĩ nĩ tũgũtherema ngoma akĩendaga na atekwenda na nĩ tũgũthiĩ mũno na njoke ndĩmakorrekti handũ hangĩ he handũ twamerire menete keri no nĩ ndĩragĩcokire ndĩratuĩria mandĩko-inĩ ndĩrakora nĩ mũriũ atago Nebukadneza nĩ mũriũ wake wandĩkirwo menete keri ti Herode na no wega tondũ ndũĩ no wega gũkiuga nĩ Herode nĩgetha moke marĩ ingĩ nĩgetha moke marehe kĩrĩa marenda kũrehe nĩgetha tũmathikĩrĩrie so niĩ ndirĩ na ũru kama kawaida niĩ njĩtagwo Bishop Kiama ndicenjetie no twagĩcenjia nĩ tũkũmwĩra ĩni yes rĩu twĩ thayũ na tũtirĩ na ũru na no tũrona maũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ no marathiĩ mahanĩkĩte niĩ kĩrĩa njũĩ Ngai ndateng'eraga ndahiũhaga na ndaceragĩrwo na Ngai ndakoragwo na ũru na mũndũ tiga nĩ ithuĩ tũkoragwo na ũru na andũ no andũ macoke maririkane wombirwo nĩ Ngai wokire thĩ no ũtarĩ no gacoka ũtarĩ na njoke ndĩmere irima rĩu ũrenjera mũndũ no rĩo kenjera ũngĩthikĩrĩria ũhoro wa mũndũ etagwo Mũrindekai na Hamani rĩ ndungata ĩmwe yathire akĩũrio ũkwenda twĩkĩre mũndũ ũcio atũraga ngĩti-inĩ atĩa akiuga ndĩrenda mũndũ ũcio teithie na mũndũ ũcio ũgwĩkĩte wega rĩ nĩguo mũthamaki ambire kũmatega ũmũhumbe nguo no anyita ũrĩa gwathire Hamani rĩ atunyirwo bendera kĩnengerwo Mũrindeka ũguo ihinda rĩa gũikara ngĩti-inĩ nĩ ithiru na ihinda rĩa gũtinda ũgĩtanga na maũndũ ma thĩ nĩ ithiru na ihinda rĩa kwĩnyarira nĩ ithiru rĩu ihinda rĩrĩa twĩ narĩo nĩ kũhunjia na kwĩra andũ ũhoro wa ma na kũhunjia ti andũ othe mangĩkwenda no anyita ti andũ othe mangĩka atĩa ti andũ othe mangĩkwenda ona mũndũ wĩtagwo kwĩ mũndũ waregirwo kwao ũguo na kũregwo kwanyu kana kũregwo itũra rĩa kwanyu rĩ gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ wĩtĩkĩrĩke na istoce tũtirahoya gwĩtĩkĩrĩka mũno nĩ andũ ta gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũthamaki wa Ngai na gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai we mwene ũguo me karibu sana tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai aroiga na ũthikĩrĩrie maũndũ maingĩ nĩ mahanĩkĩte na nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte tũkamũrathĩra magekĩka tũkamwĩra nĩ megũkinyanĩra ndakorirwo ndamwĩra Pastor Ezekiel nĩ akorekererio nĩ arekereirio angĩ makĩrumana makiuga ithuĩ tũrĩ anabii a nduma rĩu he kiugo kwendaga kũmacokeria ũmũthĩ ũngĩona mũndũ ũcio mũgũnda ũrĩa ararĩma kana mũgũnda ũrĩa mũndũ ararĩma ti mwega rĩ na nĩ ũrona we no ũhote kũrĩma rĩ thiĩ ũkombore kana ũthiĩ warie nake ũmwĩre mũgũnda ũyũ rĩ niĩ nĩ ndĩrona no ũhote kũrĩma the best ũguo mũndũ ũcio agũkomborithie mũgũnda ũcio kana akũhe nĩguo yes Bishop Kiama kabiri ko gagĩtũrekire kagatũmire kũnyitane hanini marauga atĩ ũrekĩrĩte t-shirt na jacket atĩ na thĩna ti t-shirt ndekĩrĩte bora nĩ nguo ĩrĩa niĩ ndaiguĩte nĩ gwĩkĩra ngwĩraga thĩ ĩno no ngĩũka ũrũgame mbere ya kamera ũtarĩ nguo ũguo nĩguo Ngai atũĩ ndũkanaherio nĩ mũndũ atĩ Ngai akũĩ wĩna nguo twĩkĩraga cia kũhitha andũ arĩa angĩ njaga caitani akũĩ ũtarĩ nguo Ngai akũmbirie ũtarĩ nguo na nĩkĩo ũkaga thĩ ĩno ũtarĩ nguo ũguo nguo ĩyo ndekĩrĩte rĩ yarĩ t-shirt mathikuga yarĩ t-shirt bora yarĩ o nguo na no njũke na ikonia ũguo rĩ angĩkorwo kũrĩ mũndũ wahingĩkire nĩyo pole sana no ngwĩciria nĩ gũthiĩ ndathiĩte ndiro ngĩona ĩrĩa ya naihenya gwĩkĩra nĩyo kũringana na ũrĩa harakati cirarĩ cia wiki ĩyo yes ũguo nyuma ratũma kũnyitana nĩ mwakigwa Bishop nĩ atarĩria na nĩ atheria ndeto ya nĩ Berishaza kana aretwo ndũ ti Hamani ti Mũrindekai etagwo athĩa ona ni nĩ ariganĩra rĩu nĩ tũthiĩ na mbere we move on yes Bishop Kiama tukiuma hau rĩ nĩ wakoretwo ũkĩnjĩra harĩa Pastor Ezekiel nĩ akũrekereria wanjĩra ũguo rĩ ngĩona comment ciarĩ very positive kũrĩa makiuga atĩ nĩ ndeto ya ma hihi nĩ ũkoretwo ũkĩona feedback yothe kũrĩ andũ aya nenda-inĩ okay feedback kũrĩ andũ aigana ona nyonete kĩrĩa feedback yao makĩnjĩra nĩ wega nĩ tondũ reke ngũrĩ ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gĩkũyũ ngwĩrĩ ũndũ ũmwe itagatiga kuga niĩ na niĩ nĩ njugaga ũndũ ũyũ ũmwe nĩ atĩ mũndũ ũheka wega nĩerwo nĩ eka wega niĩ ndakũria nĩ nyonete cionje igĩtwara mũndũ wa Ngai ngona wheelchair igĩikio kando na mũndũ ũcio agetwara ngona mũndũ ohete mũcibi mĩaka 6 mũcibi ũcio akohora na kwanja arĩ pastor na umĩte Nyanza na mũndũ ũcio arutire mũcibi ũcio akĩrũga igũrũ ũndũ ũrĩa atarĩ eroga no anyita ũguo rĩ nĩ ndakorirwo ngĩmera Pastor Ezekiel nĩ akũrekererio tondũ
tondu nie ni ndoi na mana Ngai gutiri undu ekite ona tha ici ndirakindira na uma Pastor Ezekiel ndari undu ekite kiria kiari ho ni kuigirirwo na maundu maingi ma andu athi matiendaga kuona mundu agitherema no undu uri ingira andu aya bururi na marathikiria maratuthikiria thi cia nanja tenda wema nenda zako tondu reke nguri undu umwe kigongona kia Ngai gutiri hindi gikaga gukorwo na bara ndaheanire horo wa mundu witagwo Paulo na Sila Shadiraka na Mesheki riu ithuĩ tukiria na Abednego riu ithuĩ tukiria nini muno kumakira riu uthamaki wa Ngai uria tunaguo tha ici ri ni uthamaki wa Ngai ututhamakire no uthamaki wa Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ na njiri andu tondu ngoro-ini ciao kiria maihuritie hinga ngoro-ini ciao maihuritie uru ngoro-ini ciao maihuritie irumi ngoro-ini ciao no ngithie thiini wa media angi maragio uria mekwenda tondu mundu ucio ndoi kuria arorete tondu kuria andu angi matoi Ngai kuria andu matoi Ngai uria tutungatagira ni Ngai uriku nie ni njui Ngai uria ndungatagira ni tondu ni anjukiririe na he mihumu ya muoyo maya mangiri makome basici oguo ri feedback ni nyonete na andu magakena na andu magakena muno na andu makauga nema ni wega ni gutwira uhoro uria wi wama tondu gutiri undu arekite gutiri hindi kungikorwo gikuyu weka wega we ni worokirirwo weka uru we mwenyewe ni worerwo ni weka wega oguo undu uria kuri ni atiriri naguo ndagwetire nginya thirikari itu ngiuga atiriri oguo othe maundu macio mothe Pastor Ezekiel erite megie thirikari ri mari mama na ni turamona ona tha ici no turamona thirikari ino nditutwarite wega kuringana uria twecira ona nie ndindwarite wega kuringana uria ndeciragia no ni tukumiriria tondu twina Ngai na no tukumiriria ni tondu ithuĩ twathuranire ithuĩ nĩ ithuĩ twendire githurano ithuĩ no ithuĩ turagire ni tukuhunjia na ngwire undu umwe mundu wa Ngai he kindu kimwe andu matangihota kurua nakio kanitha matingihota kurua nayo kanitha matingihota kurua nayo never kanitha matingihota kurua nayo na nikio ndakura mundu tocio arire nyaki Nebukadneza arire nyaki miaka 7 niki ni guthaka na kigongona anyuaga ndibei na gikombe gia kigongona ageka maundu maria mangi no finally muri wake akendekirwo menemenete Keri Peresi uthamaki ni weka atia Nebukadneza akiherithio oguo ni kuri andu mekuherithio ni tondu wa undu uyu ni kuri andu mekuona thina ni tondu wa undu uyu ni kuri andu megutengerio ni tondu wa undu uyu tondu thirikari itu ehithite kwi Ngai no ndiri Ngai-ini mehumbite rwa rwa mburi no ni ngari oguo ri ni mehumbe rwa rwa mburi rimwe tumenye uria kurathie na nikio ndacokeirie mundu gwitwo mutumia ari gathi ngatho hindi aragia handu ngiuga atiriri ndamwandikire ngimura thengio ni tondu no ari uria kuri gutingituika kanitha niguo wina thina thirikari ina ofisadi muingi muno gutingituika mundu atherema thirikari igwage gwake tamba gutingituika mundu atherema Ngai amuhe kanitha mundu ucio gutiri mundu urona ni arathie na mbere ona nie ngugitherema na ndina witikio ndahota gwika maundu manene gukira Ezekiel riu nanie ngoikara ndi ugwati-ini muicie huge murefie huge umuthi ndirona Land Rover atwara murefi ikerwo rahujia riu nginya kuhinga turero tutikehinge nie ndikiaga kuhinga kuri andu manathie kirima nginya thiko 40 kuri andu me ngurunga kuri andu me prayer center ici thondekagwo ni ahunjia no mundu ehinga riu Land Rover athie gatwara muriu igacokera muhunjia ebe tige hanini ndetuna ya kuhinga ri ungihota kuhinga atia thiko 40 we wane hinga thiko 40 to cia kuhinga reke ngwire ni uhoro uria wi wama no ni kuri kuhinga kwa mubango thiini wa mandiko thiini wa Isaia 58 ri yugaga kuhinga kuria kwama ni kuhia thiini gia kuria na no njugi atiriri kuri andu mehingaga nigetha tukirane ati mehingaga nigetha twike atia nigetha ugie na kiheo kinene gukira Bishop Kiama nigetha ugie na uhunjia munene gukira Bishop Kiama no kuhinga thiko 40 ri Jesu ri hindi ri ahingite ri ari kirima-ini matuko 40 ihoya ria Danieli ria atumire Israeli marutwo kombo-ini wa miaka 100 miaka 40 ona ngani makiria ihoya ria Danieli rigituma metirie magerio ma ngoma ona Jesu ari muru wa Ngai ni ihoya ria muteithi ugu ihoya ria kwihinga ri mundu wa Ngai ri timire tutangiri nayo nie ni ndihingago na thiko icio 14 nie ndanehinga nginya thiko 7 kaf nie ndanehinga tiga thiko 14 kwindi ndaikarire ngurunga na ningora gukura ngurunga ya Naikuru na mundu umwe ngurunga ya Naikuru haria prison thiko emwe thiko 90 no ni twamburikaga ukanyua mai kana ukanyua coro gikombe kimwe ukenderea na mahoya no hindi yo ni maundu mandindikite ni ndendaga kumenya Ngai arenda atia nani ndanehinga thiko icio twendi wanu ona icio 40 ni kuringana ule mukurana na Ngai no ni wega riri hindi ria urehinga ri huthira hakiri tondu hindi ria urehinga ri itho nyue turugi kana unyue coro kana unyue kindu gitagwo mai ukaburiki ukanina thiko 3 ukaburiki no ti kuria nie ndiariaga no ni gicokagiria Ngai ngatho kuhinga ni kwaho na kuhinga ni kwama na gutiri handu thirikari irokire
tũhoere tũtige kũhinga ndũngĩhota kũhoya ndũngĩhota kũhunjia hatarĩ kũhinga ndũngĩhota gũtungata hatarĩ kũhinga no nginya wĩime kũrĩa na kũnyua ona Pastor Ezekiel ũramuona ti atĩ nĩ mwĩrĩ wake nĩ kwĩhinga ehingaga akĩima kũrĩa na kũnyua nĩgetha ahote kũhunjia nĩgetha ahote gũtungata tondũ ona Jesũ nĩ ehingaga we mwenyewe ithuĩ tũkĩrĩa na tũtikĩrĩ Jesũ no nginya twĩime na kũima rĩ ngũrĩ ũndũ ũmwe rĩ tiga ũguo andũ maregenaga rĩ nĩ wĩime maũndũ mothe ona akorwo nĩ mũtumia tigana nake wanyita ihinda rĩu rĩakinya rĩ thiĩ mũrĩkanĩre marĩko mangĩmuga thĩinĩ wa 1 Corinthians mukoragwo mũrĩkanĩire no wanyita nĩgetha mũkagĩe na ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kũhoya ũguo rĩ kwĩhinga nĩ kwaho na kwĩhinga nĩ kwama na maũndũ mangĩ matingĩkĩka hatarĩ kwĩhinga tondũ kwĩhinga gũkũrehaga hakuhĩ na Ngai kwĩhinga gũkũrehaga ngwatanĩro-inĩ yaku na Ngai no ũmũthĩ ũkĩ mũhunjia ũngĩthiĩ ũmwĩre hinge akwĩra gwake nĩwe ũhũthĩkaga kaithĩ tũtahũthĩkaga ndio roni mũndũ gwĩtwo Pastor Ezekiel nĩ arekererio rĩ ũrarĩ kũ no ũraiguire atĩa niĩ ndarĩ nyũmba na wiki ĩyo yothe reke njugie atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa Pastor Ezekiel anyitirwo rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya niĩ ndaumĩte kanitha ngĩcoka ngĩũka nyũmba niĩ ona ndaboraga na thimũ no hĩndĩ ĩrĩa ndonire nĩ arekererio rĩ hau nĩho nderirie Ngai atĩrĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa rĩ kana kĩhoto kĩa ndungata ĩyo ya Ngai rĩ Ngai nĩ ateithia Pastor Ezekiel nĩ arekererio kĩhoto gĩake nĩ kĩoneka wanyita kĩhoto gĩake nĩ kĩoneka na kĩhoto kĩoneka atia erirwo athia hingũre kanitha nerirwo nĩ arekererio ona akorwo ararekereirio na mbĩrũ na akĩrwo ripotage ona kono ni Pastor Ezekiel njĩrwo ripotage borithi o mũthenya rĩ nĩguo ingĩkaga bora ndĩraruta wĩra wake wĩra wa Ngai tondũ ona mawakiri marĩa marĩ nao rĩ nĩ monire gũtirĩ ũndũ mũndũ ũcio ekĩte atĩa mũndũ ekĩte ũguo niĩ mũrũ wa maitũ ndangĩhia ngĩrwo mũrũ Ngai reke ngũre ũndũ ũmwe mũrũ wa maitũ ekire ũguo rĩmwe na nĩ heanaga story ĩyo akĩũraga mwana na akĩũra niĩ ndarĩ hakuhĩ na niĩ ndagĩri nĩ tondũ wa uchochezi wa itũra nĩ tondũ wa uchochezi wa family niĩ ndagĩrirwo na marĩa ndoneire kũu thĩinĩ rĩ ti maũndũ mahũthũ ũguo kũrĩa thĩinĩ ti kaũndũ kahũ ũguo andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ kũrekererio gwake rĩ nĩ gĩkeno kũrĩ ithuĩ tondũ ona niĩ ndĩ ndungata rũciũ ndiũĩ kana nĩ niĩ ngaguthũkĩrwo nĩ ndaka nyũmba nĩ ndaka kĩndio kana nĩ ngaguthũke tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa Ngai akamũkinyia ona mbeca ici mũndũ ũyũ arona rĩ augaga mbeca icio mwandehera rĩ ũtungata ũyũ na kanitha ũyũ rĩ nĩ wanyu niĩ ti wakwa Ngai ahotithie ndungata kanitha ũrĩkũ so ũndũ ũrĩa wĩho nĩ andũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo Ngai ũrĩa wariũkirie Lazaro Ngai ũrĩa wahonirie mũndũ wĩtagwo Naamani mangũ Ngai ũrĩa wahonirie Batimayo maitho ũcio nĩwe tũgũtũrĩra no ũcio nĩwe ndĩndungataga ona nĩ araheire hinya thutha ũyũ wa kũhota kũmũtungata mũno nĩ kũhota kũmũtungata raudi sana rĩu raudi ĩno nĩ ngũhota gũtungata Ngai mũno na ndĩrahoya Ngai andeithie kũmũtungatĩra na ngoro yakwa yothe tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njetereire wanyita ũthiũ ndũngĩ njetereire angĩkorwo nĩ ararũĩrĩire Ezekiel no we warĩ na Shadiraka Meshaki na Abedinego na reke ngũire mũndũ wa Ngai he andũ hangĩ ngũcoka thutha njugie atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maratinda makiuga Ezekiel nĩ endagia maĩ anga gĩtambaya marathiĩte makauga atĩ nginya gĩtambaya endagia 10,000 aca gĩtambaya kĩho ĩtagwo prayer cloth gatambaya karĩa gahokaga kahana gatauro ndendagia 10,000 nĩ igana rĩmwe na igana no nginya ũgĩcokie mahia tondũ nĩ ũgĩthiĩte industry ũgakĩhũrithia kĩndũ gĩtagwo rogo na ũgacoka ũgagĩthiĩ gwĩka atĩ no nĩ atĩrĩrĩ hinya wa mũndũ rĩ kana rĩrĩa mũndũ wĩtagwo Elija athiaga rĩ nĩ atigĩire Elisha nguo amũtigĩire ciake mambe macoke mandĩko mamenye nguo iria ciarĩ na hinya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mbara kana gũkĩgĩa ruo rĩ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ Elisha akĩrora na igũrũ akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo akĩmĩiga thĩ hakĩgĩa njĩra ũguo nĩ kũrĩ hinya wa Ngai ũkoragwo ũhithĩtwo njũhĩga nĩ kũrĩ hinya wa Ngai ũkoragwo ũhithĩtwo andũ wanyita cionje cianahona mũndũ wa Ngai ona prayer cloth icio cianateithia andũ aingĩ ona ingĩ manauma ICU nĩ prayer cloth iyo tondũ angĩkorwo wĩtĩkio waku nĩ wawoya rĩ na nĩ wahoerwo rĩ na gĩtambaya gĩkĩ nĩ wetĩkia kĩna Ngai rĩ na nĩ wetĩkia nguo ici ihana iria cia Elija rĩ unaenda na unafanya kenye Mungu amekwambia hiyo si uganga angĩndĩrona makiuga nĩ uganga hiyo si uganga muganga ahũthagĩra ngũkũ njirũ muganga akahũthĩra maũndũ maingĩ lakini harĩa hatirĩ handũ rero ũgwĩkona nona maĩ marĩa aheanaga kũrĩa rĩ ona ni no ndĩmahoere ndĩmere Ngai teithia maĩ marĩkũ maĩ maya mateithio rĩ hĩndĩ ĩrĩa maĩ maya ndamahoera rĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai wĩingĩraga thĩinĩ wa maĩ marĩkũ maĩ macio makagĩa na ũhonio magĩa na ũhonio rĩ wathiĩ wanyua wĩna wĩtĩkio rĩ utapona
Hindia arakorirwo arekererio ndaiguire uga andu acio ni amarekera ndikio maoni maku ni mariko ni wega kumarekera ona Jesu ona hindia mahurire mundu tago makimwamba muti-ini ri ni arekeire andu ona nie nguga atiri andu acio marekero mati uria mareka tondu matiroi niki marathaka nakio matiroi ni atia mareka no undu uria wiho ni atiriri ni amarekeire ona ithuĩ ni tumarekeire na tutikwaria uhoro wao kiria kiho ni atiriri gospel ni thie na mbere the true gospel iendelee na iendelee na iendelee kabisa. Uyu ungi nake wakuga ni arahutithio ri ni honire he kihoto gia kuga ni urahuta tondu ona ngikorwo wina mehia ri kana ni uhititie ri ni he kiugo kimwe njugaga ngikonda rehingite ri thirikari ituhitagia igoti niki ona aria menjera ona brother yakwa to ni njeheanaga to ni nyonete andu menjera enjera na no ho na tiro kinyonga oguo ri ni njitikitie atiriri kuhona kana kuria ni kindu kimwe kia bata muno tondu irio ni cianda na nda ni irio na ni ndungiuka kanitha gwitu kuria thomaga unjira wi muhutu ngure tuhoyo hune agikoe muhutu na ndina kindu ri ni ngunengere kindu gia kuria wambe urie nigetha wiki atia ni aragirirwo kwaria ena kihoto gia kuga ni muhutu tondu eku moko-ini ma thirikari no muthi uyu angiaga thirikari ino ni tukumiuria muratwarire mundu gwitwo Mackenzie ko Mackenzie muramutwarire ko rigiuga atiri cira ucirora mana wake ha niyo moy kuria maumite niyo moy uria Mackenzie ekite tondu ni arakioneka kundu arakihunjagia na kundu arakiriri na kundu ni ndikire ndaingira State House no ndina mwihoko muthenya umwe ningaingira ona ko ngaingira ndi mukuru ndina mutirima no ndu muria wiho ni atiriri agiko ni arakioneka na nene ri mundu ucio ni agirwo ni kuheo irio ari ahone ni mwira akire Photoshop ndiare Photoshop haiko Photoshop ona baba arakiaririe horo cio ira wendo ni bica yo kimirora wega ri wendo tu wina rukungu angimatiri ni kabisa gakuingira baba ni araririe horo cio ira na ri kuri andu maririe horo cio ndaunire bunge ya Senate ni kuga ndiroiga ni ndire na uma naguo no angikorwo ni maronanaga ri no ni mundu kirina ukionekete ona riu so ni aheo gia kuria acirithio mana kihoto tutigo tuhunjie injiri agikorwo na mahitia atuirwo ona my brother ari muhonoku oragire mwana muhonoku na atuirirwo na mana kihoto na kuwa murigo wake oguo mundu akuwe murigo bishop akuwe murigo no kanitha matigatuhingire tondu ithuĩ tutihunjagia mbia ithuĩ tuĩ tuhoyaga Ngai uturaga muoyo oguo mundu ni akuwe murigo wake tondu muciĩ wakwa ndungithuka wori ungi uthuke gutuike wakwa niguo ni nguthie kwa kisoro muciĩ wori ungi abana uthire kindu ta kiu ni turumirire uma na kihoto mundu ni atuirwo ni akirwo na mitiri atuite no anyita ni tutige gutinda tukigio na tugitangwo uhoro wigie gutungata Ngai oguo niguo nguga nie. Yes, Bishop Kimani ndakirikia kuigua ndeto yo na ongenjera ndeto eno ri ena ndungata ya Ngai ndakorirwo ngiaria nake onake kirio na kanitha mundu hekete gitio guku bururi-ini aranjira ati andu marahoji mundu uria wa kuria Shakahora ri ndagirirwo kuhonjwo ni borithi peke yake agirirwo nginya hare hondu mena understanding ya spirituality tondu kindu kiria maadiri nakio ni kiundu kinene muno. Okay. Ndiye maoni maku ni mariko hau riu ri nie maoni makwa no njugire atiriri ndungata ira akwirire ri kana uguo araririe ri araririe ma ni tondu undu uria turandiru naguo tutirandiru no ndu physically turandiru no ndu spiritual na ungirikarikira ni undu-ini uyu ri ni undu utumaga mundu wa wiciria riria wi ndungata ya Ngai urikirite ri ni ukwagithagia toro tondu gitumi ni giki taru tu kiharo-ini giki ni ndoka ni ndaka kanitha ni ndanjia kwira andu matigathie cukuru wanyita na andu ni moka na ni maigua uria we wa mera oguo thiini waku ri na andu engi ndirona nginya ni andu athomu ni nje ndiracokeria Ngai ngatho muno tondu ndironia yes githomo ni kiega guthoma na ni ndiraga andu matigathome no ndironire mundu muthomu urathie na ndege akiendi indo ciake agoka kwe brother Mackenzie wanyita na brother Mackenzie ri kana Mackenzie uyu ri ni ona ndire ndamuigwo ni hindi ndiramuiguire ni ni hindi ndiramuiguire ndaigwo ni arakoragwo TV kiugo kiria ngoda kuga ri ta ithuĩ turakura kiroho ri ni turabatara maithe strong maithe mategutute wanyita maithe mategutute turonani hau nginyite ri ni turabatara maithe strong through spiritual tondu spiritual tungirora maundu maya spiritual ri maya ni maundu mena demonic mena sacrifice handu mena sacrifice handu nironie muhunjia ucio kiuga no ni ndamaturie ndirona mena sacrifice handu tondu nie mundu gwitwo Gikuyu mwana wakwa ni ona agita kuri anjira ni muhutu ngoro ni itari mbia cia kumugurira irio ni njiguaga kiundu ngoro nona ha hena ucaitani oguo ri aya ri megutwiria uria megutwiria thiini wa githirikari no thiini wa spiritual ri ni turabatara mundu wi iguru muno thiini wa thi ya kiroho ature niki kirahanika tondu undu uyu ri ndirakwira undu uyu ri
mutikona inyu Mackenzie peke yake. Mackenzie ni aingi guku mehithite guku mari andu-ini. Ni kuria roria. Mackenzie ni aingi. Taru tuna Jesu wa kuria areto kugura tondu. Tongareri. Ucio ni muguruki. Ta andu ari angi mundu wa Ngai. Gutiri Jesu ciaraga. Uthiri Jesu komaga na mutumia akagia ihu. Ona ndrona ucio arauga ni mitume sijui ni mwite. Ena nda. Ena araika. Gutiri muraika araika me iguru. Jesu ni arikirie. No anyita tugacoka tukonongi andikite Biblia akauga andikite anga mabuku 40 anga thirikari kana kumetikira ena atumia 40 anga na ciana 300 nona thi ni guthire na thira tondu mandiko mangi muga atiriri matuko ma muico ri ni gugoka nabii ama na nabii mathara makarathaga na ritwa riakwa ni makeraga cionje cietwara na igetwara no anyita riu ndoka handa uga atiriri Mackenzie akiambiriria ri utungata wake kuringana ule thikiriirie ri ambiririo utungata wake na Ngai ni mundu ari na influence nene muno ya Ngai ona he kundu acirirwo kanitha ni kwira andu matigathie thukuru nie ndingikwira ndugathie thukuru nie ngikura thoma to ni ona ni kono nyone kihoto ciakwa ni ndihagira thukuru kono no nyone ngiria handu ha guthoma no njoke thukuru tigandikire munene to ni ndakinyia school started tu ona muthe agerirwo ni kugirwo to nake ndirona ta hana Mackenzie tondu aturie ndai na mbeca cia gutugura irio na cia gutuika atia cia gututhomithia ni ona ke hana Mackenzie niguo kaba gukwira ma ndui nie njaragia kiria kingoro yakwa na nie gutiri hindi ukanduta reality no anyita tondu ona ke riu Mackenzie na tofauti ya muthe kurega guthomithia na kunjira ndai kugurira irio na athomithia ri tofauti yake iha no anyita na nikio onaga handu tuoka mundu wa Ngai tariu tuona korwo tugitungata Ngai ti hathara Ngai ugaga njohora imenyororo gatungatire baba gitumi herithia riake iria kuraga mundu ni ihuthu na ni nyoroku uguo icokiria Ngai hari mundu uyu gwitwo Mackenzie umenye no Ngai umuigite muoyo wanyita na toguo Ezekiel augire rekerai andu othe hari kiugo ndakuga ni ndikwaria ciake tondu uria meranire na Ngai wake agithigwo kama undu mariku no muthio no tuge ni gitoi no tuge ni kimaramari no mundu ucio ri ni uria meranite na Ngai wake TV yathira ri augire Ngai amwira andu matigeke atia we ndirenda kuona we Ngai amwira thi ni eka atia haya na beno augire thi ni eka atia ni athira we Ngai amwira thie kundu kungi ageke undu ungi wa keri huduma namba to Mackenzie waregire kuoya huduma namba ona mami moji aria njerie huduma namba ndekuoya tondu he nake handu athiete akero huduma namba ri ni namba murekirwo muthenya wa guka kwandikithio akiura mukorondre yandikithirie ndio kuri athire oririe akehera mucie tondu kwandikithagio so tutige na andu ni arwaru riri na andu ni arwaru kindu gitagwo mentality hakiri thini wa hakiri andu ni arwaru na spiritual andu ni manyuire roho matongoragia roho handu ha roho matongorie hamwe andu matongoragia roho handu hake atia roho matongorie andu ha roho matongorie ukaigua ngiokira uga Ngai anjira ndigacoke gwithamba ugiaga okira kaiga Ngai anjira so pastors eno ngianjiria ati ndekwenjwo ringi riu ucio ni thina wake nie ni nyenjaga njuire ona kwiri ndirari nayo nene muno ndenjire muthenya uria Jesu kwari muthenya wa Bathaka ni ndamenjire no ni atiriri tariu ri no tutinde tukeria cia Mackenzie na nie no njire andu utanaria cia Mackenzie utanaturwo ni cia Mackenzie utanathie TikTok kwandika uhoro wa Mackenzie ambe wirore we mwene we wiha we otwarite anduku kana we na u Mackenzie thina njoke njugi atiriri pastors aingi ahunjia aingi na ndiko akuga uguo ahunjia ari aingi twi nao bishop ari aingi twi nao ni ahunjia kwenda kuyonania na ahunjia matarenda guteithia ahunjia wenzao na ahunjia mena wiru ukirita wa Saitani no ndungimumenya thiini wake no mumenyire riria wa mukuhiriria muhunjia utangikora mundu wa Ngai gikuyu umwire ndina thina tani ni bururi wa Kenya njethete muhunjia ngikora ndimure ndina thina ngaga ingigakinya ni nguthie Mombasa ni ahunjia na ndahitukire ningi muno no gaikara kando uhoe Ngai waku na kanitha wa ma ti kanitha kuihura ona kanitha ungi kandu atatu kiugo kia Ngai kiuga haria ari kana atatu hau ni ngoragwo ho taru ha Ngai eho tukire atatu tungiwa ni tukuhoya turugami ihoya ri Ngai ake gutuigua tu hamwe Ngai no atuigue Ngai ahoago ni muriu akahoyo ni mumaraya akahoyo ni muici na Ngai akamuigua uguo nie kiugo kire ingiuga ni atiriri andu aria moe ni spiritual ate ni spiritual ta thuri ingi ciroimerire cina nderu nene oguo cirauga nicio ciagirwo ni kuheana nga ciraugire anga nicio ciagirwo ni kuheana cheti ya kuhunjia gospel thiini wa Kenya shame on you mwana to cheti kai Ngai atatuhete Ngai agitwita ndoyo ri aratwita ici ni vita ici ni bara onda handu ngithitaru for example mundu tocio uretwo Mackenzie ri ni ti Mackenzie ndiraririria ni akue murigo wake prison no anyita niwe uyi uria merani na Ngai wake angigakinya ni agwika atia ni agwika uguo no ni atiriri mundu wa Ngai andu aya marugama mena nderu nene mauga ati andu haunjia aria marahunjia nio magirwo ni kuhea o nio magirwo ni kuhea na cheti ri
iguru nio makaheana muoyo ithu ti kuhunjia ithu ti gwetha twethaga kindu ithu ni kuhoya tuhoyaga Ngai nigetha gatuhe muoyo uguo tire muoyo arakuhe ni mundu tawe akua gathiko tawe aingira mbere na gathiko tawe uguo matige gutwenderia guoya na matige kuga ati twikire mawatho ma kanitha anga kanitha ngore Jesu ta market ta supermarket kanitha wa Ngai ni kanitha wa kuhoera Ngai tu hamwe Bishop Kiama riu ri ni wanjire tuguthie Mombatha Mombatha ni tuguthie ona tugathie gwikate ona wiki ino ngiri ino yukite ya kuma rucio kuma mandiri Ngai angindeithia either Tuesday kana Wednesday no haruruke to ni ndirenda to nginya nyone Ezekiel ona ndaingira kanitha ucio ri ni ngoragwo ndina imani kiria ndagira niki ndagira ena meza ya Bwana no wanyita kuma rucio ni Sunday akanjiriria Tuesday ena meza ya Bwana ni arahoera andu uguo ngikorwo we ni uraigwa wina thina ri wikinyie kundu kuriko wikinyie kundu kuria tigana na muganga wikinyie kundu kuria uguo ni ri ni nguthie gucera tondu ku ndathie ri ni kanitha ti kanitha wake ni kanitha bitu na no baba wako wa kiroho na njira ino na njira eri ingi wanyita tondu he handu ana ndeithia ungithie na nie ni gukanyitana kana gutinginyitana kana tugaikuruka ona tungithie ri gutinginyitana na gathi hurwo na kamera ciako ndukahure riu kuringanaga ni kuri management yaku kuringana uria aratariria mugithi mwari undu mwega ri ni mukuhoji na mwarie nake na mwarie nake ri no kumuthikiriria ti mundu muru ni mundu mwinyihia ni mundu wendete Ngai ni mundu wendete andu na ni mundu teithitie andu wanyita ndirakurithia atiriri ungiona mundu uroya rori ciake ri na ndege agathie kuhe andu irio Turukana ri ni andu igana guku abunge mena mbia ni andu igana guku tigo-ine gene maranegena para na gutiri mundu magateithia na tuturite tumaikiirie kura tariu ni thuranagira Kiambu ngwire undu umwe ni thuranagira Nyandarua thuranagira Kiambu ni ndathurire mundu witagwo atia uyu governor wikuo ndagika-ine ino ni ndamuthurire ndathurire Karungo wa Thang'wa ni ndathurire wa Muratha no tha ici gutire kindu nie mangika atia mangihe ona hindi ona ndangikuririkana no hindi no aroka gwetha kura ri ni aguka nginya kanitha ke nguri undu umwe kanitha wi thiini wa kindu gitagwo opposition na ndikwaga kuga uguo na nie ndauga kanitha wi kindu gitagwo atia opposition tondu opposition irokira ha ni kwanjia andu mararegana na kanitha riu menye riu twina thirikari cigana twina mwena wa Raila twina mwena wa Uhuru wa Ruto twina mwena riu wa kanitha riu ona mbara andu acio othe mangirwa ri bururi ni guthira uthiraga tondu thamaki ni rokirirwo hindi twaheirwo katiba njeru ri tugioka kuheo katiba njeru ri ni ndirikanaga kanitha ni wareganite na katiba na ni augite katiba io ti njega makihurwo kuria Uhuru Park umuthi uyu ri turiraga ni katiba uguo ni wega tuthikiririe Ngai uria aratwira na ndimere to gwitaga hunjia aria mena nda nene kuria State House makahoe no eko mundu kuria riria huna abetige ti kuria karia kahuna ni tondu ena ritwa tondu ni arekira githi tondu ni urathie kanitha ugakora kanitha wakitwo munene riu kwina influence ya andu ona inyu atongoria ceraga itu makanitha ma manini ona inyu twitagei ukauga Bishop Kiama ni gutongoria umuthi no anya breakfast yo umuthi ni gutongoria tukamatongoreria tukahoya nigetha tuhote kurerana no mwatura mwitite andu aria mekiraga thumbiri aria menda nene ri na no kuhuna marahuna mathiaga na ngari kaba ithu tuthiaga maguru ta ngombe cia mathai kiro kaguthinjwo na twina Ngai so ni wega nginya kanitha iria nini heo gite ni wega nginya hunjia aria nini maheo gitio na ngiro ndu Mugikuyu bururi uyu mutheni ndari kindu giake na kwina hunjia theni mundu wa Ngai kwina andu mena mathina marabatara kuhoerwo na Ngai amateithie ari othe mararwa na kindu gitagwo kanitha athi othe mararwa na hunjia ti ithuothe Makenzi riu tha turario ro Makenzi ti ithuothe ngwiraga nyonaga mundu uria binderu nene athiaga atongoretio ni motokindi katare thirikari ya matu-ini ni ona ingikigio nene itangikienda nginya ona kurangirwo ngwenda guikara uguo ona Ezekiel agithie ndathia na Bausa kuria kurangagirwo ni kuria gwoke kanitha-ini to no nginya gikona maundu maria kiri naki no athiaga ewi tondu ena security gwitwo ena Ngai uguo mundu wothe wina Ngai tuonie wina Ngai cio njene igetwara na Ngai ni akegociria na hiu iria nduhu tondu ithio monaga turia tuhu gutire undu tungihota gwika muhunjia munini ndangithie kurugama augi undu mundu wa Ngai muhunjia munene ndangithie kurugama augi undu no anyita na mundu munini kana rutani ugo marauga ni inegene ni njarithie muno no ti inegene mendaga guthie haria riri kuratamburikana gwetanwo kuria State House mahoyetwo ni magitanagwo ri ndungiona Bishop Kiama agitwo wanyita we wonaga mahoya magikatia no ni turero rumirira TV-ini makinya kuria hindi ya mahoya guku kuhoyagirwo hindi ya Kasarani ri hindi ya mena sherehe ciao ri ndukona muhunjia kamuhunjia urona mundu wina title doctor ukaigwa doctor PhD pastor gaida Rao doctor pereka uko Emilio niko mire no icio tigana cio ni ciaririo cietagwo njuranago icio ndie kuria ciathire no ndu uria wiho mundu wa Ngai turikire ha ndagika cigana ona ri
he kindu gitagwo kunyararwo njuge ta baba uria araugire ira baba araugire ni agirio kuingira Shakahola iyo ni matharu kubwa sana ni agirio ndanaingira na ni no njuge atiriri umuthi uyu ithu ahunjia nini tuone kata tutari atheru muno ri kana ta tutari kindu ri ithu ni ithu tukorwo tukuite Ngai nduri wona Pastor Ezekiel State House neguo no Kasarani aihuririe Kasarani niki tondu Ngai wake ni oikaine no anyita na nguri undu ungi hindi rio kana wina mbara menya no akinyuke ikinya ringi hindi rio kona nduri na mbara menya nduri handu urathie ona kihiko ngihikia mutumia wiguo ni aregwo kwanyu menya ucio niwe mutumia no angithie tikirika ni andu othe ha mundu wa Ngai iko shida ona angithie barabara uguo na mutumia waku igwe ndarero menya atiri haha hena gathina no anyita joke njaririe ndume haha mundu wa Ngai ni ngenda kumariria atumia ahunjia na kirega to madimaririe niki nironire mutumia wa Ezekiel mutumia ucio tukirwo kana Ezekiel akiaria araugire arakomaga thimiti-ini hindi yothe arariki nigetha mahanane to ni manyitani no muthio kwina atumia ahunjia mundu wa Ngai mationaga ta menda andu nyumba ona no ingiraga nyumba gukahana tari tomia ingira wanyita tari tomia ingira nyo kana tari kindu kingi kingira nyumba no uma ni atiriri mundu wa Ngai ithari na ihinda riri mutumia wa muhunjia nyitira muhunjia na ndukauge muhunjia ni athi kumbana athiaga kumbana ni matharo mari uramwika nyumba we mutumia wa mutungatiri no wanyita kiugo kia Ngai kiuga mutumia ende mundu menda mutumia nake mutumia mwathikagire no wanyita ni tugie ina ihinda ria kunyitana na gwathika nigetha kanitha wa Ngai uthie na mbere nigetha kigongona kihote gwika atia guthie na mbere na nikiona twanyitithani maundu maya mothe undu uria ndiragerera kigongona-ini ri kana maundu maria marangora kigongona-ini ri maybe mutumia akoni aramamenya ndakorwo ni thina ri ni aramamenya ndakorwo ni ruo ri ni aramamenya ucio riu tha ici ndiri na mami mundu uria ngirugama ithenya riakwa haha nyondete thina tondu ahunjia ni tukuona thina tutionete Ngai witu ni agutugitira ni mutumia wakwa auge ni nde mutumia wake no ucio no akuigire acuarite gukira murata kana your brother uguo ndu uria wiho ni tuige wendo tuige wendo tuige thayo na tugie na kindu gitagwo ngwataniro na nikio rona kwina mbara nyingi nginya ya ini tondu ngwataniro ni akiri atia Ngai atwehagirira twaga ngwataniro no Ngai ni atunyitagira twagia ngwataniro wanyita so kire turabatara mundu gwitu gikuyu ni ngwataniro ya mana Ngai ngwataniro itari na itheru no tanagia ngwataniro na mundu ambiogie ngwataniro na Ngai na ti arato the meragwo uri ureka ti andu othe ungigia ndugu nao no ni kuri umwe Ngai arugamaga nake Bishop Kiama riu tono wake rathire no kiuga ni akurekererio ri ithi ndakirija na eja na mbiru uko tagiturira gugathie na muthia muthia kiugo kimwe gona gukwira Pastor Ezekiel eja no araumire na bodi na Ngai aragi aria maramuteteire ona ni umuthi ni ndetagirwo ni araikare me iguru ndahoya ihoya ri wago ni athuri 28 akerubi na Sirathi na ciumbe inya iri muoyo undu uria ngoda kumwira na ni ngoda kumwira tha ici ri Ezekiel gutire undu ekire ona cira wake wathi wa mbiko igoti-ini twi hamwe kiria kiramakirie na ni ngutura ndi mumaku andu aria maratutindika ni aria twahoyagira ni head of state iyo ni iratutindika no njuga atiri Ezekiel ri uhoro wake ri kana cira wake ri ni uguthira na ni ugathira na ni akoneka innocent uguo ni undu uria njui gutirihitie nario na cira wake ni ugathira na uhoro wake uthire na ndagakona macira mangi gwika atia egucira twi hamwe tondu ni ndungata ya Ngai na ndungata ya Ngai rwagirwo ni Ngai uguo ngumera atiri toguo ndamerie ni akurekio ri ona tha ici ndari no ndu ekite Ngai amutetere na uguo araugire turekere acio ithu ni tumarekeire no anyita ithu turari na ruo nake ona tha ici no tumarekeire ona aria mana turuma social media ona ni ona aria mana njika uru ni ndimarekeire ndaugire uguo haha nigetha tuhote kwiohora tutuika na Jesu gucoka hwaini tu no acoke anytime uguo andu marekanire ni aria mana hitiria aria mana amena ni ndimarekeire na uria wananyitirira Ngai aturia maririkane na injiri ithie na mbere na ni injiri no ndirathie na mbere kabati na ndiragwa ona korwo mundu ni athiaga handu wi mundu ugeciria ta mundu kona maundu mari uragerera ni maritu no kona maundu mari ureka ni maritu ithu turutagira ngoro na mwiri mundu wa Ngai wanyita gutire undu tangika kanitha-ini twi hamwe no Ngai agatuteithia ni ingiuga aria mananyitirira na aria mabangite kunyitirira thii na mbere na Ngai wa murathime ndio yes mwiroreri aria mananyitirira Bishop Kiama na inyuĩ murabanga guthii na mbere kumunyitirira no igo ni amwira Ngai amurathime Bishop Kiama ni ciugo cia mwisho kama kawaida ni tuheanaga namba tugekira haria screen-ini ni undu wa maundu meri matiganite na mundu ungienda gukinyira naguo ni namba yakwa ni 0717 561 415 0717 561 415 na ndimere ciugo ciakwa cia mwisho tutiratiga gutungata Ngai no kiria turabatara ni tugie na wendo na tugie na ngwataniro na mundu atige kuhuria na hake mundu atige kuona tu no haku urenda we kanitha uthereme we ni urenda kugia na acirika
tio Ngai ni ona ni njugaga Pastor Ezekiel nauga kiugo kimwe na ndiri kihuthagira umuthi uyu ni ndire na bata na acirika na ndiahingurire kanitha nditeithie ndahingurire kanitha nigetha andu watu akomborewe kwa hivyo kanisa kana kanitha wa Ngai mwi karibu sana na rucio ni Sunday wewe guku Kabati wewe ku uka kanitha tutithomaga Kurino atheri kanitha witu tu wa Kurino na nie undu ucio ni ndawigire thi no haria ngoragwo na kiremba nie ndaigire horo ucio ki no Ngai angikanjitikiria mundu gwitwo Gikuyu ni ngagwita njuge Ngai ni anjitikiria ndikirute yeni ndikiige thi njire Ngai gongona ni ndakinyia ha riu ndirenda kuhunjia guo na tutahubiri bado na Mungu atatubariki si ndio yes mwiroreri gukena gukinyia hau muthenya wa umuthi na Bishop Kiama we ni wandehe mboco-ini muno uke Kanairo guku ni mboco-ini nigucera Nairobi riu ndui Nairobi ndira ucera tondu nui thu no nyingi thu ikoretwo cie nyingi uke Nairobi ndiragicokeria Ngai na ningo ne kwa Kanairo uthia na mbere ugicemanagia ginya na andu akuria Kanairo mafans nima yes murori tukinya hau muthenya wa umuthi tukonagira na Bishop Kiama wa Akorino bottom up na ni aracenjirie ritwa True Word of God International Ministry na ba thimu iyo house screen ini until the next time bye bye God bless you amen